na nashukuru ya kwamba usalama wa Kahuro ni mzuri. Then pia nataka kutoa shukurani za special akaririkana etigo tokite tujogeta mushi henda mifago ige muno ikonie mafarabara madivitari ikonie mashukuru bakonie thitima area president Uhuru wa Kenyatta abiriri tunde muredo bumwe mwezi wa Januari 2014 president na deputy wake na thirikari yothe tugithie kura Mount Kenya president Kenyatta gituratiriri o minister o kena project itanyire ithatu na niguo twekire o ngirigithania tukiba kutwara project 60 cia thirikari iria citagwo flagship projects ciothe ikoretwo igithiega muno ta barabara ici. Rĩu ĩyo nĩyo agenda ya president na agenda ĩyo ndĩngĩrĩkio na mĩaka 5 kana mĩaka 4 tũngĩaga kũmũthura na kũmũthura nĩ kuoya kura